Kĩenyo-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa Aikari kĩrĩa kĩigirwo keheri-inĩ ta mũgũnda wa mũingĩ thutha wa gwatũrwo kwa buroti 340 iria ciũmbĩte nyũmba cia riri cia Mountain View Kangemi nĩ gũkirĩte ndũgamano ya Aikari na andũ kĩũmbe arĩa marerĩkana marenda gwĩtahĩra itomboya rĩrĩ. Aikari merũmĩte kĩni makiuga matigwĩtĩkĩria wakio wothe ũthi na mbere. Twatubagĩra haha na twahetaga ndubu mpararo, koguo hatiarĩ na mwene, koguo nĩ kũmaka tũramaka mũno tũkĩigua atĩ rĩu hena mwene. Na wakere mũndũ ũyũ ũraita gĩko gĩkĩ araita haha gĩa cotton, rĩrĩa mũndũ araheo kandarathi nĩ arĩhagwo mbeca cia gũthiĩ gwĩka dumping, na mũndũ ũyũ nĩ mũrĩhe, koguo aragĩrĩirwo athi akombore mũgũnda kũndũ kũngĩ na ite kĩrĩa gĩothe arenda gũita hau, no ti gũka gũita rũĩ. Itakuwa ni makosa makubwa sana kwetu sisi kusimama na kuangalia unyakuzi ukiendelea. Mambo haya jamani yamepitwa na wakati. Marekereirie marũrũ mao na njĩra ya kũmunya itingi iria cianjĩrĩirie kũhandwo mũgũnda-inĩ ũyũ, na marauga mawega ma itomboya rĩrĩ matingĩringithio na kĩndũ kĩngĩ, kuona nĩ kuo magana ma andũ matuire magunĩkĩte na maĩ ma mahũthĩro, na nĩ kĩhumo kĩa njũĩ mũgwanja iria igunaga Aikari arĩa marĩ kĩanda-inĩ kĩarĩo. And I think as citizens we must get to a point where we even need to ask, assuming those letters were issued, assuming that person has that title deed, we need to ask which officer issued it, na tuseme atolewe kazini, so that we are not dealing, ballpark. Unasema ati Nema iko Kirinyaga, Nema iko Mombasa, Nema iko Kilifi. Alright? Lakini kuna ofisa mmoja mshenzi ambaye alifanya ushenzi, akameza kitu na akapanguza mdomo. Ile kihumo kia njũĩ nyingĩ mũno Kangemi, na njũĩ icio nĩ Kang'ora, Watiti, Machagusha, Divoro, Kanyerere na Kahindo. Njũĩ icio ciothe ciumĩte haha, nĩkĩo kĩhumo gĩacio. Na njũĩ icio kuma tene, kuma ndemi na mathathi, haha nĩho hakoretwo andũ a Kangemi magĩũka gũtaha maĩ. Aikari mamũrũkĩte thutha wa tĩri gũitwo gũkũ na waki kwanjĩrĩria kĩenyo-inĩ kĩa mũgũnda ũyũ, gũkĩrĩkana kũrĩona nginyagia tito ciaguo, no mehĩtĩte atĩ matigwĩtĩkĩria gũkungĩrio waro ũrĩa ũkoretwo ũgĩkungĩrio mĩgũnda ĩngĩ ya mũingĩ ĩrĩa ĩcokaga gwĩtahĩrwo na kwaga gũkinyĩrĩka rĩngĩ. Nĩ tũkwenda akorwo ena taito oke atuonie na atuonie ibuku rĩkoragwo kũrĩa kwa lands rĩtagwo the green book, rĩu nĩrĩo rĩkoragwo na mĩgũnda yothe. Kwa hivyo ni muhimu sisi kwetu leo isije ikasemekana sijui neighborhood association ndio walipanga, Movera ndio walipanga. Wajue sisi watu wote wa Kangemi tuko pamoja, tutatembea pamoja, tutasimama pamoja. Unyakuzi huu tumeukata. Nĩ tũrakĩhũrĩrwo thimũ tũrerwo hena andũ maroka gũita tĩri haha ũyũ wa cotton, nĩgetha mathike handũ haha moige nĩ kĩharo kĩao, nĩ mahetwo title deed. Rĩrĩa twahĩrwo ũhoro ũcio ta thikũ ithatũ thiru tũgĩcemania haha na tukiuga na twarĩrĩria tukiona nĩ ũru mũno makĩria mũndũ kuga atĩ nĩwe ũhetwo title deed ya mũgũnda wa andũ a Kangemi kũrĩa gwĩ kĩhumo kĩa maĩ maitũ. Rĩu maroria commission ya mĩgũnda ikinye mwena ũyũ na kwenjera ũma wa ndeto ĩgiĩ itomboya rĩrĩ, oho makenda ministry ya marĩa matũrigicĩirie na rũhonge rwa Nema meyumĩrie gũtetera ũtonga ũyũ wa mũingĩ. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.